Ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kasipul, Philip Aroko na Boyd Were, nĩ matũngĩtio igũtha nĩ komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC thutha wa kũhũrwo baini ya ciringi mirioni ĩmwe o mũndũ ĩrĩa mahetwo mathaa 48 kũruta na kwaga ũguo macemanie na guoko kwa watho. Mr. Philip Aroko for the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Ĩrĩa yamathĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo komiconi-inĩ ya IEBC gwĩthemana na ũndũ o wothe ũngĩcũngĩrĩria gũthoga thayũ wa mũingĩ macũnge mũhera mbere ya makomiconi aya mekĩre kĩrore maratathi ma ũigĩrĩrĩki ma thutha wa ngahĩha na oho kwĩrĩra mũingĩ wa Kasipul atĩ nĩ magũtabania kambĩini cia thayũ na waragania hĩndĩ na thutha wa ithurano nini iria cirarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ. I just want to state here that myself have been a peaceful man since I started this campaign in 2023. So I still keep it peaceful. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace. Let's embrace each other. It's only 1 week to the by-election, so let's campaign peacefully, let's maintain peace. At the end of the day, we'll only have one member of parliament, and at the end of the day, the people of Kasipul will choose their member of parliament. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya nditimũrano ya kambĩini tarĩki 6 mweri ũyũ mwena wa Opondo iria ciacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ aingĩ kũgurara na mũigana wa andũ ũtoĩkaine gũthũkangio. Mahiũhĩirio rũcamio rũrũ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Kumana na ngahĩha iria ciregaga gũtumũka thĩinĩ wa kambĩini mwena wa Kasipul, ahũranĩri matiganĩte rĩu nĩ morĩtio gũtĩa watho wa IEBC na kwaga ũguo marĩ hatĩka-inĩ ya gũkanjirwo marũa mao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ obici-inĩ cia IEBC gũkũ Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.